Ũngĩkorwo no wende gũcemania na ũrĩa warĩ mũthomi wa mohoro wa Inooro TV na ũrĩa rĩu arĩ mũhũri biacara wĩ gatũ ũgwĩtwo Mûthoni wa Mûkiri, wĩna kanya kau mũthenya wa Juma ya 30, nĩ Juma ĩno yũkĩte mweri ũyũ tũrĩ, kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya mathaa ma ũtukũ, nĩ mũgacemania nake mũkawa-inĩ wĩtagwo Verona Hotel harĩa Spur Mall, o njĩra-inĩ ya gũthiĩ Thĩka, kũrĩa agakorwo akĩarĩria single ladies kana airĩtu arĩa matarĩ na andũ a kũmekĩra ũrugarĩ, nĩo metagwo arũme. Na rĩu anyitĩtwo ũgeni nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Batha Gaitho, na agakorwo akĩmarĩria ũrĩa mangĩikara esteem yao ĩrĩ o igũrũ ona matarĩ na andũ. Na nĩ wĩrĩtwo atĩ ũgekĩra nguo ya red na white, ĩyo nĩyo theme ya mũthenya ũcio, na ũkarĩhio ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 2,000, na thĩinĩ wa ngiri icio 2,000 wone kamweke ga kuonana ĩmwe kwa ĩmwe na Mûthoni wa Mûkiri. Ũcoke nĩ gũkarĩo irio cia hwaĩ-inĩ nĩcio dinner, na ningĩ nĩ gũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo entertainment, nĩ gwĩkenia hĩndĩ ĩyo mũrarĩrio nĩ Mûthoni wa Mûkiri. Ningĩ ũngĩgĩkorwo ndũgakorwo kuo hĩndĩ ĩyo, wĩna kanya kangĩ ga gũcemania nake, nĩ tondũ hĩndĩ o yothe no ũthiĩ ũmũcerere harĩa nduka-inĩ yake ya njuĩrĩ ĩtagwo Mûkiri Hub, ĩrĩa ĩkoragwo Hurlingham, nyũmba-inĩ ĩtagwo Chaka, kũrigania na lounge ĩtagwo Blackies Lounge. Na no ũmwarĩrie na namba ya WhatsApp ĩyo ĩ hau mbica-inĩ. Na rĩu mũno mũno nĩ ũkĩenda kũgũra njuĩrĩ ciake, iria cikoragwo ci cia mbeca cia kuma 6,000 o nginyagia 80,000. Ĩni, rĩu okorwo nĩ wendaga gũcemania na Mûthoni, rĩu nĩ ũĩ kũrĩa ũngĩmũruta, na ũkĩnjokeria ngatho nĩ gũkũhe ndeto icio ciothe, tondũ niĩ njĩtagwo Mũceneneki wĩ gatũ, na ĩno nĩ channel ya Mũceneneki ũgĩkũria na gĩtĩo. Ũtuĩke wa gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Kĩanda wa video ĩno, ũcoke ũthiĩ harĩa thĩinĩ wa TikTok na Facebook ũtũrũmĩrĩre Mũceneneki.